Asante Gashadhi mwenyewe pale. Yes. Bado itagwo thina wa soko mjinga. Oh yes. Na igaga no atarito. No akirito akerwo tia gutengerera ki muturire. Maisha. Ya gutengerera maisha. Igara iga ena barini na gathuo. Aiga akura. Achari magwito mukana ndi ukuria nyama. Yeah. Amagioka matigo kyoti gukate marie. Exactly. Ni mamuruthe soko mjinga. Mamuruthe soko mjinga. I'm telling you. Tondu riu nake gukiragwo mundu kiri na itheri ithe no endie kabuti nigetha akemature thina-ini uria naguo no kwa mathina ni makingihite muno ndironaga guku social media mutumia ungi ura complainaga tondu ara complainaga tondu ati ni erigite kunyita murume akiandika message thimu-ini memirĩngĩti-inĩ nona mekunikite ati murume ni andikire message koguo muka akiona mekunĩkĩire akiona utheri wa thimu na agicoka akiona murume agikatea akiandika message no ndathomire kĩrĩa yaugaga tondu murume ni aregire na thimu makirwa utuku so now what is the problem there? Riu aroragia atiriri is a very genuine question. Aroragia ugikiandika ate message wekunĩkĩire ndakurio kahura. It was a very genuine question. Muthuri ti kumuhura muhurire kumuhura muhurire ti kumuhura muhurire na githiti ndi ndirakuhe uhoro ndiko ndirakiuga atiriri you see thimo ni yakwa and that is why it's very personal na riu ndakira ndaririkana atiriri he mundu ngubataire kwandikira message niguo na thimo ndi nayo hau ithe tijo ende mwandikire wimirĩngĩti-inĩ rĩu tondu riu ri na nikio mobile niguo tondu noko ti mobile ri ingĩthie harĩa ona ndirege na tondu message ino we nduma party yayo ri niguo so what is the ona thina wako guka what is the problem ya kwandika message ati gutwika ri no ambiriria kunegenia na kunuma ni undu wa ati ni wanyita ngiandika message ndi toro twĩmĩrĩngĩti-inĩ tutuku because kuri mundu ugakinya uririkane utuku agikorwo ni mundu mwega kwandikagira uragiria nyone niki urona ki mathimo akiri yakwa ucio kwandikagira wĩmĩrĩngĩti-inĩ ucio wina bata kungira urandikira message mĩrĩngĩti-inĩ ndi hau ri see erathimo it is my mobile phone. It is my personal mobile phone. Burubere amuhurire. Na le process ya kwenda guthoma message. Na kuguthora ya mbere. You cannot advocate kuhurwo. Na amothe ko mugutha. But you see, a process ya kuma message kwenda kuona message ira ndandika ri. Yes. And that is now the problem. No. Totale utoke konto quality. Le tuko na nethaisho tha thita tha mugwanja. Cio tuko. Urandika message wekunĩkĩire mĩrĩngĩti-inĩ rĩki. Le tondu ni turare ni hiko ndakorwo ndaririkana. No cio urandikira. No I can write it to anybody. No. We are married. No, so what? So what? We are married. Do we use the same phone? No, we are married. Ndũngĩandĩka message wekunĩkĩire na kũmĩrĩngĩti-inĩ njage kwenda kũmenya. Umenya ki? Eke no cio urandikira mathaa macio. Niki kakwe thimu ni yakwa kakwe mahinda ibataire kumihũthĩra. Nĩroneka no ũhũre mũndũ. Korwo andike kirwa nĩ ndi guoya ĩ. Mũndũ ũcio ri. Korwo andike wale ndi guoya. Arahũrwo nĩ mũndũ tawe. You see, you cannot question me about using my phone. What time I'm using my phone? You should be questioned. No, korwo ndirikanite he mundu turarikanite tugacemania handu hana kana ngamoya report by 7 rũcinĩ kana by 6 rũcinĩ. Urekunĩkĩra nĩkĩ wandĩkage wĩkunĩkĩire message? You see, it doesn't concern you. It should concern me. Tondu no korwo nĩ ũndũ uma waku ingĩakwĩrĩra hau. Nĩ waigire gũkwĩra ingĩakwĩra message ĩkorwo nĩ ngũbataraga we wone kĩrĩa ndĩrandĩka. Ũrandĩka message tũhoretie thimũ nĩkĩ? Tũhoretie thitima nĩkĩ?
kone gwetha guthoria ngonaga thimu yaku nĩ yakana. Yes, nĩ guthoria tu urenda guthoria tu tondu riu ri thimu nĩ yakwa. No ũcio arandĩkĩra message. Ndirĩ toro. No ũcio. We ti hate nĩ inegene irakũgambĩra ĩgakwambĩra inegene atĩ nĩkĩo ũrarigwo nĩ thĩna wa. No ũcio arandĩkĩra message. No, there is somebody who concerns me. Kana a report rĩngĩ ngũhe kana kaũndũ ngwĩraga mũndũ. No ti we ndũrĩ part of that report. No, kana part of that message. We are married. So what? I should know. Mũndũ ũcio aratũma ũkĩre ũtukũ ũkandĩka message no. This is my personal mobile phone. Thimu nĩ njakĩandĩkĩra. Rĩu nĩ arakĩhũrirwo. Ũrahũrirwo mĩtugo yake mĩũru. Nĩ arakĩhũrirwo rĩu gũkũ social media. Prosecuting her case. Gũkũ social media. Tondũ rĩu rĩ. Let me tell you. Rĩrĩa mwahikania rĩ mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe koguo hatirĩ ũhoro wa gũtinda ũkiuga atĩ thimũ nĩ personal nĩ mahĩtia manene mũno kwandĩkĩra message wĩna gũkũ rungu rwa mĩrĩngĩti nĩ kwagĩra mũtumia ũcio gĩtĩo na njĩra nene mũno makĩria atĩ we nĩ waruta nguo nĩ wekĩra nguo cia toro nake nĩ aruta nguo ekĩra nguo cia toro na nĩ mwahoria thitima. Yes. Akonaga thimũ yaku nĩ yakana. Ni tondu ndacoka ndaririkana. Tondu to muthenya ati uguo niguo ndindaga ri. To muthenya ni kuririkana ndaririkana ati turari handu turokera Mansaimo rucio. Uragiria menye no ucio niki. It doesn't concern you. Tuwe turathiaga nawe. Ndirarega. Report ni Mansaimo ndirenda kuheka ni muthoni ndirenda kwira ndi mwire ri. Rucine ri nie ndikahota guthii hau turari tuthie. Okorwo wi mwega urahura niki. Tuwe ni mitugo ya. Urahura niki. Mitugo yaku ya guthoria guthigiriria kunjuria korwa uragiria nyone ndiki urahitha ki no uracoka ukanumiriria na mbara tondu ni kiria message ni gutira handu kiragu concern we guti undu urakuhuka ukuragukuruhania hau angikorwo ti undu moru urahitha niki ti undu moru no riu ri urenda kuona niki nie ningwitagia yaku ndirenda kuona tondu ti ngo ciothe wandikaga message utuku ndirenda kuona no kono wandika message muthenya ni uriganirwo ene muhore Nago ndirari pocket rau hakuhurwo no riu guthoha gatagati ni kakwenda kuona message na hale hakuhutio ha mbere we no hena problem hau hena problem no ngena mutumia agukira kwenda kumenya ni ucio urandikira message ri ni akuwi yes ni akuwi we nduri hadafu na ni aramenya wega akamenya atiriri ni umwagire giteo ati ona no wandikire girlfriend ciaku message miuri mwitoro ukaririkana dinaririkana na movie good night yes wake kiria kumandikira hi darling I'm sorry I almost slept without wishing you good night. I'm very sorry. Yes. I still love you. I still love you. I still love you na waku toro waku rĩrĩa ona nĩũrutĩte nguo ũgekĩra kĩnyatha komara kĩnyatha kana okorwo ikomara na thuti ya Ngai I still love you rĩu nake mũtumia atumia ndũ nĩ marĩ the 60 cents nĩ iguagĩra akaiguĩra iyo message nĩ nyonio nĩ nyonio yes babe nani unaandikia message usiku sasa mtu haikuhusu ati hainihusu haikuhusu mtu unaandikia message saa 5:30 usiku unaniambia hainihusu simu ni yangu wewe uko na simu yako mimi sikuulizangi simu yako unaandikia unaongea na nani ama unaandikia nani na simu ni yangu najua ni nani ni sawa wewe jua ni nani lakini acha nikuambie one day one time wewe utakuja kunikumbuka wewe
Utakuja kunikumbuka wewe. Unanithreaten. Nakwambia wacha nione message umeandikia nani. Kama sio mwenye nafikiria umeandikia, let me see it. Sitakuonyesha sababu simu ni yangu na nimekwambia sikuonyeshi. Si hata uamuke, si utoke nje umpigie. Kwani ni lazima hata ungemwandikia, si utoke nje umpigie ama umpigie tu, amuka umpigie hata saa hii. Ama nikuwekea airtime ama nikuwekea airtime. Ata bai. Zaitari agakia thitima. Akacoka akanyita kanyamu ga kũhingũra mũrango gakanyita karorete na igũrũ gakaroka ndũkahingũre. Ni ume kamwambe mũrĩane kara. Rĩu oka gũkũ social media alinichapa, alinipiga. Ate imagine mtu anaandikia message najua ninafikiria ni nani. Najua tu mwenye anaweza kuwa akiandikia hiyo message na afanyangi hivyo. Edha thita cio tuku tena thima yakana. Asante.